Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga TV mũrata wa Ngai korokia mũkĩra ngaithi o harĩa hothe ũratũmũkĩra wĩ hau mũciĩ wĩ hau wĩra-inĩ. Ngai wa muoyo akũrathime ũrĩa tũrathiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha na mũratũmũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ
Muthenya wa ũmũthĩ twĩna Theophilus Church kuma mwena wa Kagwe, na karibuni sana Theophilus Church. Ngai wa moyo amũtongorio na athiani hamwe na inyuĩ ikinya gwa ikinya ũrĩa tũgũthiĩ tũkwambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya harĩa tũgwĩkĩrĩra gaturumo. Karibuni sana, na tũgũkorwo tũkĩhingũrĩrwo na mahoya na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi. Ya karibu sana, na Ngai wa moyo athiani na inyuĩ Theophilus Church Kagwe. Rekei tũhoe. Ngai kĩgongona kĩama mũthamaki wa athamaki nĩ twakwambararia twagũtũgĩria Ngai na twagũtĩĩa Jehova makĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twakwambararia twagũtĩĩa mũthamaki wa athamaki. Nĩ tũkĩte gũkũ Jehova gũgũthaitha na gũkũhoya Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ gatũrũmĩka ũthingu na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki wa athamaki. Twambara twarĩaku gatũrũmĩka Ngai tũgĩkũria kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na kũrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthamaki wa athamaki. Twakũhoya Mwathani ũrathime ona eroreri a Theophilus TV Mwathani makĩnyitanĩra na ithuĩ Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Ũrwambarara ũrotĩĩka mũthamaki wa athamaki nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ twatĩĩa ũtatũ waku Jehova Ngai, Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa wega waku Mũrungu ũrĩ tha. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ Mũrungu ũrĩ tha, tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru Jehova nĩgetha twarane na ithuĩ. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwereri nitwakũnyita ũgeni. Bwana kupokea utukufu wastahili, wastahili ewe Bwana, we wastahili ewe Bwana, we wastahili ewe Bwana, upokea utukufu we wastahili, wastahili ewe Bwana, we wastahili, wastahili ewe Bwana, we wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu we wastahili, wastahili ewe Bwana, we wastahili, wastahili ewe Bwana, ewe wastahili ewe Bwana, upokea utukufu, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba, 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 wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba, wewe unastahili sifa zote, wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba, Mungu Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunainua, ni wewe, pokea sifa, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, mioyoni mwetu, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, tunainua, ni wewe, pokea sifa, Baba, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unayeweza yote, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, inua Bwana, moyo wangu inua Bwana, usichoke inua Bwana, moyo wangu inua Bwana, Baba, moyo wangu inua Bwana, siku zote inua na usichoke inua Bwana, moyo wangu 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 inua Bwana, moyo wangu, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, anaweza, anaweza Baba, anaweza, hakuna wa kufanana na wewe, ni Baba, ni Baba, Baba, ni Baba, hakuna wa kufanana na wewe, atosha, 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 hakuna wa kufanana na wetu, muinue, muinue tu, muinue, hakuna wa kufanana naye, akibariki amebariki, hakuna wa kufanana nawe, akirejesha amerejesha, kufanana nawe, pokea sifa, pokea sifa wewe, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe, ukiinua umeinua, kufanana nawe, ukibariki umebariki, hakuna wa kufanana nawe, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, hakuna wa kufanana nawe,
Weni Baba Yesu Weni Baba Weni Baba Hakuna wakufana nawe Jehova wika imonene wika imonene Jehova wika imonene mawiko makunema Jehova wika imonene wika imonene Jehova wika imonene mawiko makunema ene nanikyo tura kwa bararia tura kwa bararia nanikyo tura kwa bararia mawiko makunema ene nanikyo tura kuyogoshi tura kuyogoshi nanikyo tura kuyogoshi mawiko makunema Mungu mwana ingine wale tuwalia Yesu Mwakogosha kai wana nene kumenya wende wegai Utire kayo kiohana tawe Bwana niwe Jehova Wewe ndiye Mungu na saini kuabudiwa ufalme mwema Mwakogosha kai Bwana ina wode gai Ukaiga utire wako ananio nawe gai Utire wako rikina nio nawe Yesu wa Nazareti Wewe wikaga maudu mega Wewe wagirire Yesu wa Nazareti We worship you our Lord and our Savior Tendo wale tuwalia Yesu Kristo wa Nazareti Etua kwa barani ya mwada ni mwega gai Etua gotea Yesu wa Nazareti gai Wewe kaga maudu mega ridima Wewe wagireire Baba Hakuna aliye kama wewe Bwana Hakuna aliye na uwezo kama wako ufalme Unastahili kuabudiwa Unastahili sifa zote Bwana Ukisaba honor and glory my God In the name of the living Jesus our Redeemer Etua gotea gai Etua kwa barani ya gai Thank you wale tuwalia Yesu Kristo wa Nazareti We worship Yesu Kristo wa Nazareti Nagotio Yohana Tawegai Reine tuwalia Yesu Kristo wa Nazareti Reine wagirire Yesu wa Nazareti Reine tuwalia Yesu Father We worship you our Father We worship you our Redeemer In the name of the living Jesus Netwakogoshagai Nekomenya Nagotiana Tawegai Reine tuwalia Yesu We worship you, our Lord. We worship you, King of all the glory. In the name of the living Jesus, our Father. We worship you, Lord. We worship you, our wewe waweza mfalme mwema wewe hata Yesu wa Nazareti nikiatoka kwa baraka yako kwa wewe wale tuwalia Yesu Kristo wa Nazareti wale tuwalia Yesu inamerera toga wewe wale tuwalia Yesu Kristo Gotire wako hananiona gai Gotire wako hananiona we Gotire wako hananiona gai Gotire wako hananiona wewe aradhima ni aradhima Gotire wako hananiona wewe wabararia ni wabararia Gotire wako hananiona wewe watugeria ni watugeria Gotire wako hananiona Gotire wako hananiona wewe
twagutia twagutia ni twagutia gutire wako hananio na wendi twagutia twagutia Ngai twagutia gutire wako hananio na wendi twagutia twagutia Ngai twagutia gutire wako hananio na wendi kirogoshi kirogoshi wito kirogoshi gutire wako hananio na wewe munene wewe munene gutire wako hananio na wewe ndi uhotaga ndi uhotaga ndi uhotaga gutire wako hananio nawe. Hakuna aliye kama Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli. Nitwagotea muthamaki wa thamaki. Oh yes, Jesus. Wewe ikaire gete-inĩ kĩa ũtheru na ũthingu ũthiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Oh yes, wewe ikaire gete-inĩ kĩa ũthamaki ũrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 mehumbĩte ũtheru na ũthingu waku mainamagĩrĩra mbere yaku mũthamaki ũrĩta makaruta thũmbĩ ciao mĩtwe magaciga magũrũ-inĩ maku makauga atĩrĩrĩ Ngai we nĩwe wagĩrĩire kũgwata hinya ũhotiririo ũkaru ũtonga ũũgĩ ona ũgoci wothe nĩ ciaku Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Theophilus Church tũgĩthathaiya na tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai thengio nĩ gũtũhe kanya ga gũgũthathaiya Mwathani hamwe na mũtwĩroreri Ngai thiĩ na mbere gũtũtuga na ũtugi waku Mwathani tũkĩingĩra gũkũgoca mũthamaki ũrĩ tha ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũranyitana na araika kerubi na serafi tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũguo nĩguo wendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Amen. Ni wakati wa kumsifu Bwana. Asante sana kanisa ya Theophilus Church Kagwe, mwereri wito wa Theophilus TV, murata wa Ngai, wewe hau mwena wa YouTube, wewe hau mwena wa Facebook, karibuni sana, turegerethani wa session 2, na kamuri turegerete session 2, negoda ko welcome officially ni kanitha wa Theophilus Church Kagwe, na praise team, na magitogore ni pastor wao, Pastor Maina, Pastor Mokuha, sorry. Ngai wa moya mũrathime na ahote gũthiania ikinya hamwe na inyuĩ ũrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa kĩgoco kana praise. We are going to praise the living God. Tũrathi kũgoca watheru wa watheru. Kwa hivyo karibu sana na ndũgetĩkĩre ũcio mũrigainie nake ũcio mũrutithanagia nake wĩra ndũgetĩkĩre akorwo agĩtigwo na thutha. Karibu sana, karibuni sana, karibu tena sana ũrĩ tũrathi kũgoca Ngai. Amen. No nĩ tũkuoya break ya ndagĩka ĩmwe. My producer kailio twekere rwĩmbo rĩmwe nĩguo methagathage kama ama wajitayarishe nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Momori ogioka ukiharagania ugitugiriana ndoke muwe Samueli aiwe momori wana momorera wana raganiria ithukuri na irema aiwe momori wana momorera wana raganiria ithukuri na irema amani arekirema ya Moridekai kiria kiirageria koraga Yahudi momori ogioka ukiaragania gitugeria Yahudi na Moridekai aiwe momori wana momorera wana raganiria ithukuri na irema aiwe momori wana momorera wana raganiria ithukuri na irema akwandano na irema ciana nenera ciana nditoera Ngai oro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo momori ũgĩũka ngĩciharagania aiwe momori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irema aiwe momori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irema aiwe momori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irema aiwe momori wana momorera wana raganĩria ithukuri na irema Ndiuburaga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia ndiuburaga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ wĩnjirogeragia mũndũ ingĩcina ruo ndihago kũnyita ũgeni o rĩngĩ mweroreri witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai wewe mwena wa TV yaku ratwamũkĩra thĩinĩ wa TV yaku thĩinĩ wa Facebook kana mwena wa YouTube Ngai wa moyo akũrathime in case wĩna ndũmĩrĩri ũngĩenda Theophilus Church Kagwe ĩmakinyĩrĩre no ũtũme message kũrĩa mwena wa Facebook kana mwena wa YouTube tondũ tũkĩrĩkĩrĩria no gũthoma na magũkorwo makĩigua message yao ĩrĩa inyuĩ eroreri witũ mwena hiyo message ambayo mko nayo kwa kanisa ya Theophilus Church Kagwe. Kwa hivyo karibuni sana, ni hede tuingia session 2 ya kogosha watheru ona kana praise na tutakuwa tukipraise. Karibuni sana Theophilus. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Gai wakwa, Gai wakwa,
Wamagegania Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wamagegania Gai wakwa Gai wakwa Gega Geri Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wamagegania we munene Wamagegania Geri we munene we munene we wamagegania we munene Agega Geri we munene we wamagegania kanitha nĩ wĩtĩirwo muoyo Kamo-inĩ Gaya ene kanitha nĩ wĩtĩirwo muoyo Kamo-inĩ Gaya Imora ukamo-inĩ Gaya kene Kamo-inĩ Gaya Imora ukamo-inĩ Gaya kene Kamo-inĩ Gaya Imora ukamo mugoce mwathani Kamo-inĩ Gaya Ayuyu wakiro ndĩmwendete Wakiro ndĩmwendete Ayuyu ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Nĩ kĩongo mũrũgĩra nĩ kũmwenda Mũrũgĩra nĩ kũmwenda Nĩ kĩongo mũrũgĩra nĩ kũmwenda Weka mwenda nĩ kĩongo mwambararia nĩ kũmwenda Mwambara nĩ kũmwenda Nĩ kĩongo mwambara nĩ kũmwenda Nĩmwendete mwathani na ngoro Nĩ kĩongo mũrũgĩra nĩ kũmwenda Nĩ kĩongo mũrũgĩra Niĩ ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa Nĩ kanitha wa kĩro nĩ ũgakena Kena wa mwana Niĩ kanitha wa kĩro nĩ ũgakena Nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene Niĩ nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene Arĩa mamũregire makarĩra Mamuona Arĩa mamũregire makarĩra Makarĩra Kanitha wa kĩro nĩ ũkarũga Ũgawamuo Nĩũkarũga Kanitha wa kĩro nĩ ũgakena Endi nĩ ũgakena Endi gĩkeno kĩnene Gĩkeno kĩnene Wakinyama Endi gĩkeno kĩnene Kĩnene twakinyama Endi nĩ tũkarũgaga Nĩ tũkarũgaga twakinyama Endi nĩ tũgakenaga Nĩ tũgakenaga twakinyama Endi tũgakenaga tũgakenaga twakinyama Endi nĩ tũgakenaga Nĩ tũgakenaga Wakinyama Ti-itherũ twĩna mũrata Harĩ angĩ Endi Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩake Nawe mũndũ Geithia mũndũ Mũrĩa ũmwendete Geithia ũcio ũngĩ geithia Mũrĩa nĩ ũmwendete Moko na igũrũ ũgocenji Nĩo mũthenya tuona heto Kanakĩ Niĩ tũngĩma Nĩ ũrirũ Ithuĩ tũmwe Geithia mũndũ Na igũrũ mũgoce Geithia ũcio ũngĩ geithia ũcio Mũrĩa nĩ ũmwendete Moko na igũrũ mũgoce Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo Kwĩnyihia
Indiana Ike koina merero Ado vaveja obadu Oirana niendeki Agaita maidari Adara Javagai Adari rame Banado Ana Adora giamo Eretuari a te abanenyoba Ni dewa darwa Moragera Ana niendeki Agaita maidari Adara Javagai Adara Manado Enana yo adora giamo Enekira gaita maidari Javaga Enira Manado Enana yo adora Edene ada metieka luage gode Beria de matete Enie makinya Namakero atetia kinyu Alienego Hari Jesu orera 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 Hey torane idaganage Navende okarige Wow Anana ego kumiriria Nerea Orera orera Jesu orera Hari Jesu edo bene dagadage Navende okamikira Wow Anana ego kumiriria Evera gara orera Jesu orera orera Jesu orera orera Enie orera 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 Jesu orera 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 Enie nere para inido Nasira mare kara kara Vera kweke okare para inido Namare kara kara Vera kweke okaka ito moinere Egoro Natarare na inya Inya ka ito moinere Egoro moina Lena inya Igoro rama Inya repane ke otie Otare na idero Naro terike Eni repane ke otie Otare na idero Naro kerike siya Aka ito moinere Igoro rama Inya ka ito moinere Nandare na ginya Igoro rama Eni dobe ataria Edo deke iro Einia matuine Ake shaita Nina jabos yake Magasono Einia nanie na kwerimo No taedai Eti vega Dato ireta Nadia ediai Nadia menya Tedio Emodana fayo Neguadimeto Cuore Gesù Saitaniada Neguageri Gagatua Enie Nadaida Eti vega Dato ireta Nadia edia Nadia edia Paolo de Keire Candida va Piripi Onde do arama Esta cagiaga De quattanera Yo do a combada Na maka Paolo a quemera Nagamo era Nada uike Ama koutiano Ama nakorore Eri ake kanwa gokua Wakwane umilio Wakwane masiaro Dirio doike kiuga Wakamiara goso Otorare gaire Paolo a quemera Ejoka giagado Napatanero era tora Nada uike
bakogwatanira wama nakolo era ujayo arawama gotare na guoya namokenyia Bekai kyoneria Amwadani Jesu Amoru temere Echekaigo Paolo kemera Echokagi agado Naredoi Enario Wama kouja Wama anakoloi Edide nodoraga Amwadani moridi moe Jesoria wano Ede nodoraga Moridi moe Gana Jesoria Dirie nareria goka Negamo tokarie De nareria goka Nareria goka Negamo toka Naine nakajareria Najera uro kamana wakwa Neta nakajareria Najera uro kamana wakwa Neta nareria goka De nareria goka Negamo toka Naine nareria goka Nena Negamo toka Wapishangwe na vigeregere kwa Yesu Pia Bwana Yesu makofi mazuri Katika jina la Yesu Nyawangai Pia Bwana Yesu makofi mazuri Ninakwatie ngai wakwa Ninakwatie tata Ngai wakwa ninakwatie Ninakwatie ngai wakwa Ninakwatie tata Ngai wakwa ninakwatie tata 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 Ta Nyawangai chera Nyawangai chera Chera Nyawangai chera Nyawangai chera Nyawangai chera Chera Nyawangai chera Nyawangai chera Nyawangai chera Nyawangai chera Nyawangai chera Nyogo turaniro Nyogo turani Nadon Nyogo turaniro Nadon Zime nyogo turaniro Nadon Nyogo turaniro Nadon Nyogo turani Nadon Nyogo turaniro Tura Nadon Nyogo yo turaniro Nyogo turani Nadon Etore agai monene Nanda yo da toraga Etore agai monene Yo da toraga Etore agai ke hotie Hotiga yo da toraga Etore agai monene Yo da toraga Etore agai ke hotie Nego kena Dere amore maide mata Nego kena Aida dere amore maide mata Etiga neve togereke Togere kanarian Etiga neve togereke Yana nidewa maro Nego kena Maidema Nego kena Nego kena Ida nireriamu Maidema Nego kena Gedima ne Jesu Are aide to nyuagam Gedima ne Jesu
Jesu aretwe tonjuaga maegedima Jesu aretwe tonjuaga maegedima aretwe tonjuaga maegedima Jesu aretwe tonjuaga niye kwenda nayomenage Gamonangewe adole Nagavega naukanyeda Ikojo irio ciakwa iria ndeaga Yuaga onaku ociakweruga ciothe nowe Muoyo naguo niwe waheire Giragia we ukinde Inya waku Niketindaga Waya muthenya Ona utuko Maithoma Nikabarara Kuri utheri nako Igoca Imwathani wa theruwe Metairia iriku Thina mathiete guthia Wambate na mwire Sai Eniego Sai modani wa deru Imadena Etwa Batena mwere waro Asante Yesu 1, 2, 3, 4 Jesus. Wow, thank you so much. Theophilus Church mkuma mwana wa Kagwe nikigosho kiu kiega o hamwe na keyboardist witũ Ngai wa moyo wa mũrathime mũno makĩria tukugane thengio nawe mwĩrori witũ wa Theophilus TV. Hope ndũnetĩkĩra gũtigwo na thutha rĩrĩ tũkũgocaga Ngai. Hope nawe nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ. Karibu tena sana, karibu sana. Tũgũkorwo tukuya short break na tũgĩcokereria tũrĩanĩre hamwe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Pastor Mokuha. Kwa hivyo karibuni sana na mutigikare haraya na thimu cianyu inyuĩ Facebook na YouTube ona TV ni cianyu. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu
cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya ingai mũhonio oya ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya ingai mũhonio oya ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe ngai ũmenye ũrĩa thũire
wa Theophilus TV Murata wa Ngai ngoya kanyaga ka orenge ngorogi ku welcome kana gikunyita ugeni thini wa tafarira iri ngweterero cia makanitha na thaa ici turi session iria turathi kuthikiriria kana kureanira hamwe kiugo kia Ngai kana irio cia kiroho. Koguo karibuni sana na most welcome thini wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Inyumwe mwena wa YouTube, Facebook roi mugituma ndumiriri iria mwinayo nitugukorwo tugikinyiria kanitha wa Kagwe magitongorio ni Pastor Mukuha. Karibu sana Pastor Mukuha, gitunengereria kiugo kia muthenya wa umuthi na Ngai wa moyo agutongorie. Amen. Mwiroroi wakwa hwaine wa muthenya wa umuthi ni ngwenda gukugeithia thiini-ini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Pastor Mukuha, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Hunjagia itũũra rĩtagwo Kagwe, kũu nĩkuo Ngai anjĩhokeirie ũtungata, na hunjagia na kĩgongona gĩa Theophilus rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel. Na hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ hau ũratwĩrorera, nĩ wega wĩra mũrata ũcio ũngĩ nĩ maingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũtwarane nawe wega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũrore kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wega gũtongoragio nĩ maandĩko na nĩ wega kũmenyaga twĩha kana wĩha. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩario gĩtiaragio to mũndũ nĩ oĩ mũno, kĩaragio to Ngai nĩ ekĩrĩte kiugo thĩinĩ wa mũndũ ũcio kĩrĩa gĩgũtũmĩka ndagĩka ĩyo. Kiugo kĩrĩa ndĩraria nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ, wanakĩigua ona kana kanini nĩ njiguaga makiuga karĩ memory, no ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrore na njĩra ĩtiganĩte. Na ngĩkwĩra ũguo mwĩrorei wakwa, ndĩragũtwara thĩinĩ wa Thaburi 23. Humbũria tũthi hamwe nawe kahora kahora tukĩiguaga ũrĩa Ngai angĩenda. Mwandĩki wa Thaburi akoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani akumio. Nĩ wega mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ ũmenye atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi waku, ndũrĩ kĩndũ ũngĩkĩaga. Mwathani akumenya. No nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ rĩrĩ Daudi akĩaria oigire Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani akumenya. Nĩ gũtwarana atwaranĩte na Ngai ũyũ, akamenya hinya wa Ngai ũyũ, agakinya ihinda rĩa kũruta ũira. Akiuga ciugo ũhũthũ mũno, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani akumenya. Koguo tũngĩrora kiugo gĩkĩ na tũgĩkue gĩ gitũ nĩ gĩgĩakwa, we wikaire thĩ hau gĩgĩaku, we mwĩroreri wakwa o harĩa ũrĩ ũgĩtue nĩ kiugo gĩaku, no tũtwarane torĩa Ngai witũ angĩenda. Tondũ rĩrĩ Jehova arĩwe mũrĩithi witũ, gũtirĩ kĩndũ tũbatiĩ kwaga mũhuro wa riũa. Mwathani akumia. Na tondũ nĩ twĩkoragĩrĩra kĩrĩa tũrabatara tũtirona, tũkambia kũ-blame Ngai ũyũ. No kũ-blame Ngai na nĩwe weherete thĩinĩ wa ũrĩithio. Mwathani akumia. Tondũ nĩ wega gũikara thĩinĩ wa ũrĩithio. To wona wehera thĩinĩ wa ũrĩithio nĩ ũgũthirĩra na kũu werũ-inĩ. Mwathani akumia. Daudi akiuga nĩwe mũrĩithi wakwa, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani akumio. Nĩkĩ kĩu ũraigua nĩ wagĩte? Nĩkĩ kĩu ũraigua ndũrĩ? Mwathani akumio. Tiga gũthiĩ gũgĩetha na kũu ũrathiĩ gwetha, etha thĩinĩ wa Ngai. Mwathani akumio. Koguo haha kĩrĩa kĩrabatara mũrũ na mwana wa ithe witũ nĩ kwamba gwĩciria nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara ũrĩithio-inĩ. Kũngĩkinya nĩ umĩte thĩinĩ wa ũrĩithio, kũherithĩka gwaku na kũu nĩwe wĩmathĩire. Mwathani akumio.
nĩ kũrabatarania mũndũ ũngĩikara ũrĩithio-inĩ wa ithe witũ. Mwathani akumia. Ithe witũ agĩkũmba nĩ arĩ na mũbango mwega na mwagĩrĩru nawe. Mwathani akumia. No nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkĩruta moko-inĩ make, indo nĩ ũkwaga, maũndũ nĩ ũkwaga. Nĩkĩ ũrathi kũhanyũkania na kĩrĩa gĩtangĩgũteithia? Mwathani akumia. No Daudi akiuga, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani akumia. Kĩu ũrathi kũhanyũkania na kĩo tambia gwĩciria kana ũrakĩhanyũkia wĩ thĩinĩ-inĩ wa ũrĩithio wa Ngai. Mwathani akumia. To nĩ wega wa gũkorwo nĩ ũhanyũkanĩtie na maũndũ ma mũhuro wa riũa, ũkoima thĩinĩ wa ũrĩithio, ũcoke ũtindage ũkiuga nĩ kũmire na no ndĩrathi kĩrĩma, no ndĩrakaya, no ndĩrathaithana, no nĩ weherete thĩinĩ wa ũrĩithio. Mwathani akumia. To andũ arĩa manona mahiũ magĩtwarwo werũ-inĩ, nĩ mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia. Ũngĩtwara rũruta rwa mbũri 100 kana o ng'ondu kana kĩ, cinyitanĩte ciĩ hamwe na nĩwe ciumĩte thutha, ndũngĩtĩkĩra ona ĩmwe yage kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwathani akumia. No ĩrĩa yeyahũra yoima rũru-inĩ yathi na kũu werũ-inĩ nĩ nyarirĩkaga. Mwathani akumia. To hĩndĩ ĩrĩa weyahũra kuma rũru-inĩ rwa ithe witũ, watonya maũndũ-inĩ mangĩ matangĩtaũkĩka, kũnyarirĩka nĩ ũratũngana nakuo. Mwathani akumia. Ng'ondu ĩngiuma rũru-inĩ ĩtonye na kũu gĩthaka-inĩ no ĩkore ngarĩ mĩnine, no ĩkore mũrũthi ũmĩnine, no ĩkore nyamũ o yothe ndĩani ĩninĩrwo nako. Mwathani akumia. No ti mũrĩithi wĩna thĩna, nĩ ng'ondu ĩna thĩna. Mwandĩki ũyũ wa Thaburi akoiga, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani akumia. Wambaga kũhanyũkania na indo kana wambaga kũhanyũkania na ũcio mũrĩithi? Mwathani akumia. To nĩ wega ũmenye ũrahanyũkania na kĩ? Mũhuro wa riũa. Ũrathi gwetha kĩu ũretha wĩ thĩinĩ wa ũrĩithio ũrĩkũ? Mwathani akumia. Kũngĩkinya ndũrĩ thĩinĩ wa ũrĩithio wa Ngai wa matu-inĩ, wa Jehova mũnene wa ita, ndwĩtoria. Agathi na mbere yako iga atĩrĩrĩ, atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Mwathani akumia. Kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ kinyagio na kwaraha. Mwathani akumia. Kwaraha nĩ kũgĩa na gĩkindĩrio. Atũmaga njarahe. Mwathani akumia. We nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kwaraha kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Mwathani akumia. Tondũ handũ hena nyeki nduru nĩ handũ hena gĩa kũrĩo, gĩa kũnyuo, ona gĩa kwĩhumba na gwĩthamba na maũndũ mau mangĩ ũrabatara. Nĩ warahĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũndũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara cieni-inĩ ici cia nyeki nduru. Ũngĩikara weka atĩa? Wĩaũre kĩrĩa gĩothe wĩohithanĩtie nakĩo, kĩrĩa ũĩ gĩtingĩtũma ũkorwo wĩ ũrĩithio-inĩ wa Jehova. To mũrĩithia eho, mũrĩithio eho. Mwathani akumia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwĩyũria. Nĩ atĩ hena mũndũ wĩharĩrĩirie, hena Ngai wĩharĩrĩirie gũgũtongoria. We nĩ wĩharĩrĩirie gũtongorio. Nĩgetha wona watongorio woinangĩrwo maũndũ mothe. To mũrĩithi nĩ akĩaga. Mũrĩithi nĩ eciragia ng'ondu ciake. Wona woinangĩrwo maũndũ mothe marĩa me mbere yaku, nĩ ũkũhota kũgĩa na gĩkindĩrio. Ũkinya stage 2 uge atũmaga njarahe cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru. Mwathani akumia. Kanitha wa Ngai, mwĩroreri wakwa, narĩko no wĩrirĩrie
gukinya kirathi kia ate nie ni ndaigua ndakinya handu ha kuhuruka mwathani akumia to mathina maku mothe ni maroe mathina maku mothe ni ukuirwo ni mureithi mwathani akumia no riri turaga niki turaga to ni tweheragia guoko-ini kwa ureithi mwathani akumia nariko we urajindorera nariko we uraigua kayo gaka no tue matua makwenda guikara ureithio-ini wake Ngai mwathani akumia no tige kwenda kuhanyuka gukira mureithi no tige kwenda guthie makiria gukira mureithi mwathani akumia andu ni mareterera Ngai no makona Ngai kafirite Ngai ndari hindi afiraga mwathani akumia Ngai akoragwo hindi ciothe mwihokeku ithuĩ na ithuĩ tuonaga ka Ngai witũ aikarire ni wega twĩrirĩrie kwaraha cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru mũrũ na mwana wa ithe witũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ narĩko no twĩyũrie mathĩna marĩa tũrarĩa mwathani akumia tũrarĩa nĩkĩ na nĩ kũrĩ mũrĩithi witũ wambĩrĩria kwĩyũria ũguo nĩ ũkweheria mathĩna maku ũthi wethe Ngai waku mwathani akumia na wathi gwetha Ngai waku thiĩ wĩrutũrũrĩte ĩtĩkĩra kũrĩithio mwathani akumia wona warĩithio gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ tathikĩrĩria igĩrĩmbi andeithagia ngurumo ya maĩ marĩa mena ũhurũko mwathani akumia Jehova ũyũ warĩkia kwaraha acokaga agakũrĩithia na to gũkũrĩithia tu ngurumo ya maĩ marĩa mena ũhurũko mwathani akumia maĩ maya magwetagwo maĩ maya Jesu Kristo ni agweteire mutumia Mũsamaria mwathani akumia akimwira ũngĩmenya maĩ marĩa ndĩrakwĩra ndũngĩnjĩra uhe maĩ nini ũngĩhoya maĩ tondũ ũngĩgacoka kũnyota ori mwathani akumia ni wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kwĩrirĩria kũrĩithio ngurumo-inĩ iria irĩ na maĩ ma ũhurũko mwathani akumia ũngĩnyitwo nĩ guoko gwa ithe witũ gũtirĩ thĩna kana maithori mangĩgũkora ũtuĩke wa kũhoteka mwathani akumia tũthi tũgĩtaũka ũhoro wake no ahote ku provide maũndũ marĩa ũrona kata angĩhota no ahote ni ndĩ mũira nĩ ahotaga ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga atũmaga njarahe kũu nĩ tweherete mwathani akumia nĩ gwĩciria hinya wa kiugo nĩ ũrĩkũ mwathani akumia kwĩ mahinda marĩ ma gũclam kiugo no kwĩ ihinda rĩa gũkĩruta kiugo kĩmwe gwa kĩmwe mwathani akumia nĩgetha ũrore ũbĩrĩire kũ mwathani akumia nĩ ũrĩithio-inĩ weherete nĩ ũhurũko-inĩ weherete nĩ ũrĩithio-inĩ ũyũ wa maĩ marĩa me ngurumo cia ũhurũko mwathani akumia weherete Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ atũtiganĩria mwathani akumia ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga harĩ we na Ngai ũyũ nĩ mwega to nĩ etĩkagĩra kiugo gĩake gĩkoiga angĩkorwo nĩ ũkũgarũrũka garũrũka ũkĩte na kũrĩ niĩ ti kwĩ mũhunjia na kwĩ Ngai mwathani akumia mũhari wa ithatũ akoiga atĩa nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa mwathani akumia gũtiramakania ciĩrĩgĩrĩro ciaku cithirĩte kinyagia mwathani akumia nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũngĩtĩkĩra kũrĩithio nĩwe oke
ariũkie ngoro yaku. Mwathani akumia. Koguo ngoro cia andũ a Ngai nĩ ikoragwo ikuĩte. Nĩ ikoragwo ikuĩte. Nĩ kũrigwo nĩ kũmenya hinya wa Ngai. Mwathani akumia. Ngai akũmbire ena gĩtũmi kĩiganu igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Mwathani akumia. No rĩrĩ wakinya maũndũ-inĩ maritũ ngoro yaku ĩkainama. Mwathani akumia. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte ũkona hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndĩ mũkinyu mũico. Ndĩrenda gũkwĩra ndũkinyĩte mũico. Nĩ kũrĩ na Ngai. Mwathani akumia. Na Ngai ũcio niwe ũgũtũma ngoro yaku ĩriũke. Mwathani akumia. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Mwathani akumia. Nine yakwa. Mwĩroreri nĩ yaku. We ũikarĩte thĩ nĩ yaku. Mwathani akumia. Ti ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ona ti ya mũtungati waku. Nĩ ngoro yaku. Kũriũkia. Kũngĩkinya ndĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani akumia. Nĩ twĩgiĩte kũigana. Nĩ twĩthumbũrĩte kũigana. Nĩ kũrĩ maũndũ maitũ tũtũmĩte makinya tũburi. Mwathani akumia. No nĩ kũrĩ Ngai ũyũ ũriũkagia ngoro cia andũ ake. Mwathani akumia. Ũrarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ. Ngai agatũma ũtuĩke rũrĩrĩ kũrĩ. Ũretagwo mũtirike ũgetwo mũririkane. Mwathani akumia. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ na ihinda. Mwathani akumia. No Ngai ũyũ nake nĩ arakũbatara wĩna wĩra onawe wa kũruta nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai ũyũ. Mwathani akumia. Kũrabatarania gũcenjia kũnene mũno kwa meciria maku. Wambe ũtige kũhanyũkania na maũndũ mau ũrahanyũkania namo. Wambe ũcoke kwĩ mũrĩithi. Mwathani akumia. Ũyũ wacoka kũrĩ we ndagakwagĩra. Mwathani akumia. Ũyũ wacoka kũrĩ we ndũkaga. Mwathani akumia. Nĩkĩo ndakwĩra hena wĩra mũtũũrĩre-inĩ waku. Ekaga maũndũ ma kũgegania. Mwathani akumia. Na nĩkĩo kwĩragwo ũhoro ũhithĩtwo njũhĩga na imenyi cia mũhuro wa riũa ũkagurĩrio arĩa monagwo kamatarĩ kĩene. Mwathani akumia. Gũtiramakania hau ũrĩ kana wĩ mũthinĩkanie kana wĩrĩtwo maũndũ marĩkũ kana wĩhithĩirwo kinyagia ha. No rĩrĩ ona wehithĩrwo tiga kũmaka ndũgũthira. Coka kwĩ mũrĩithi. Mũrĩithi ũyũ watũma kinyagia ngoro yaku ĩriũki atĩ nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Mwathani akumia. Na rĩko no twĩrirĩrie hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake kũriũkia maroho maitũ. Mwathani akumia. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mwathani akumia. Atongoragia mũndũ wa Ngai tu na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mwathani akumia. Tatara nĩ ũkrĩmaga atĩ Ngai nĩ baba wanyu. No ndũrĩ wona agĩgũtongoria ona ikinya ti Ngai ũbĩrĩte nĩwe ũbĩrĩte. Maũndũ maku marekererie guoko-inĩ kwa Ngai. Gĩikaro gĩaku kĩrekererie guoko-inĩ kwa Ngai. Biacara ciaku cirekererie guoko-inĩ kwa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire kĩrekererie guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ to mũrĩithi ũyũ wona oka arĩithia nĩ kũriũkia kũriũkia kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte. Mwathani akumia. Kaĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkwambĩrĩria kuona maũndũ maku makĩgĩa na riri ĩti ngoro yaku ĩkwambi gũkena o ngoro ĩyo ĩrainamĩte. Mwathani akumia. Nĩ to nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro ya mũndũ. Mwathani akumia. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mwathani akumia. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake angĩtuĩka nĩwe ũgũgũtongoria ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũra. Mwathani akumia. Akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ-inĩ wa Isaia 40
mũhari wa 11 tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda tũtiganĩrĩre nawe mũndũ wa Ngai. Isaia 40 mũhari wa 11 roiga atĩrĩrĩ, mbũri cia rũũru rwake agacirĩithia ta mũrĩithi. Mwathani akumia. Mbũri cia rũũru rwake, tũraria ũhoro wa mũrĩithi, agacirĩithia ta mũrĩithi. Mwathani akumia. Reke tũtige gũkorwo tũkiuga tũrĩ ahonoku, no tũtirĩ thĩinĩ-inĩ wa ũrĩithio wa ithe witũ. Mwathani akumia. Nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩa? Mbũri cia rũũru rwake akairĩithia ta mũrĩithi. Mwathani akumia. Haha kiugo kĩrenda kũrutana, ndathutũkanagia. Mwathani akumia. Na ndaroraga, no nĩ kũrĩithia arĩithagia mbũri iria ci cia rũũru rwake. Mũthenya wa ũmũthĩ narĩ korwo weyamũra ũtuĩke wa rũũru rwa ithe witũ, nĩgetha atuĩke wa gũkũrĩithia na njĩra ya wĩhokeku wake. Mwathani akumia. Ta thikĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere. Natuo tũgondu atuoyaga na moko make tũgondu tũrĩa tũnini. Mwathani akumia. Gũtiramakania wĩthĩ kinyagia ha kaĩra ũyũ mũrĩithi, nĩ to tũgondu nĩ gũtuoya atuoyaga na moko make. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti mũrĩa ng'ũrũ, na ti mũrũ wa Adamu nĩgetha oige nĩ egwĩka acoke aremwo. Mwathani akumia. Na kiugo gĩake kiuga arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, akamwambararia magaikaranĩra metha ĩmwe na athamaki. Mwathani akumia. No nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũrĩithio, gũtiramakania wĩrebu ĩrĩkũ, gũtiramakania kana wĩ mbũri yake, gũtiramakania kana wĩ kagondu, o harĩa ũrĩ nĩ arĩ na hinya wa gũkuoya. Mwathani akumia. Akoiga atĩrĩrĩ, 11b. Mwathani akumia. Na moko make atũkuage tũrĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Tũgondu tũu ta maka agatuoya na moko make, agatũkuaga tũrĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Na no twĩrirĩrie magũikara gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ. Tondũ twaikara gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ tũtirĩ ruo tũngĩona na tũtirĩ ruo tũngĩrĩa. Mwathani akumia. Nĩ wega gũtuĩka andũ a kũmenya ũrĩithio wa ithe witũ. Kei tũrĩkie na ci ĩyo. Nacio ng'ondu iria ikuongithia acitwaraga o kahora. Mwathani akumia. Ng'ondu iria cirongithia aitwaraga o kahora. Ngai ũyũ nuona nĩ amũgayanĩria mbũri, tũgondu na isi cirongithia. Mwathani akumia. Ngurubu ithatũ aitwaraga o kahora. Mwathani akumia. Ũkatu tiga kũmaka wĩrebu ũrĩkũ, coka kwĩ Ngai ũcio ũroiga nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na mũrĩithi ũrĩa mwega Biblia yugaga nĩoĩ ng'ondu ciake, na cio ng'ondu nĩ imũĩ. Mwathani akumia. Na rĩko no ũgarũre meciria maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ, wĩrirĩrie kũmenya mũgambo wa mũrĩithi waku. Mwathani akumia. Nĩgetha nake amenye mũgambo waku. Mwathani akumia. Nĩgetha mũtwarane rũgendo rwega. Wĩ hau no aigua kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ndiragũkĩrĩria hau, no wĩthuthurie ũmenye kana Jehova nĩwe mũrĩithi waku. Cagũra kũgĩa na mũrĩithi mwega, mũrĩithi Jesũ. Cagũra kũgĩa na mũrĩithi mwega ũtangĩgũconorwo na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ. Kũgĩa na mũrĩithi mwega ũngĩgũkua kĩndayaya. Mwathani akumia. Na gwake gũtirĩ kĩndũ kĩagĩte. Mwathani akumia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũtigaga tũgathiĩ. Wĩ hau no wende kũgarũra mũtũrĩre waku, na no wende kũhonoka. Cokera thutha wakwa.
Jehova Ngai nidoka na kurowe hwaino wa mnya umuthi no gweta ritwa rĩaku ngienda kuneana muoyo wakwa gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma hwaĩ-inĩ wa mnya ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndacoka na kũrĩwe ngĩbatara kũrĩithio nĩwe mũrĩithi mwega Jesu Kristo we ũrĩithagia no koimĩre na to nĩwahonoka o kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kiugo kĩa Ngai kũrĩa kĩrarutanwo na ũhoro wa ma tonya kuo wĩrirĩrie gũkũra nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai wa muoyo aromũrathima aramwĩka maũndũ matha na maũndũ ma ũtugi hunjagia itũũra rĩa Kaguĩ na itũũra rĩa Kaguĩ nĩ nyuma na andũ arĩa tũgũkĩte nao nĩ ngwenda makũgeithi na ndagĩka ĩmwe tũcoke tũrĩki na ihoya rĩa kuma mũtiũke. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much Pastor Mokuha kuma kanitha wa Theophilus Church Kagwe. Ngai wa moyo akũrathime mũno makĩria ona niĩ nderuta kaũndũ. It doesn't matter hatiramakania we level-inĩ ĩrĩkũ wĩ hau thĩ wĩ hau uko hapo katikati uko hapo judo kamake ukakwa Ngai tondũ Ngai ndarĩ na level na Ngai ndacagũraga atuoyaga ithuothe ta ng'ondu ciake. Kwa hivyo doesn't matter uratwarithia ngari kana urathi na nduthi kana urathi na tuktuk kana urathi maguru ukakwe Ngai ndukarore acio mena ngari nĩo mabatie guka kwa Ngai aca ndukarore ucio arathi maguru nĩ abatie gwetha Ngai makĩria. Kwa hivyo kujeni wote tuhote gukorwo na kahinda na Ngai witũ na rĩrĩa tũkũmũhoya nĩ agũtũigua na nĩ agũkorwo agĩcokia mahoya marĩa tũramũhoya. Theophilus Church makĩbangaga na raini ũrĩa mauma nĩguo mahote gũtũgeithia. Reke nyone mwena wa YouTube mũratwĩra ta kana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mwĩnayo kwĩgiĩ Theophilus Church. Ngona mbere Nancy Nyambura kauga thanks God. Thanks God Jehovah. Alright, Waithera wa Njora kauga hallelujah. Rachel Chege akauga hallelujah hallelujah. Ngona ũrĩngĩ Rachel akauga God bless you Theophilus Kagwe Church. Waithiraga mwana ũrĩngĩ akauga hallelujah. Sarah Wanja akauga amen amen. Elizabeth Karaja akauga watching from Kigumo Komothai. Thank you Jesus Christ for being my shepherd and may God bless you Pastor Mokuha and your team from Kagwe. Wow, thank you so much. Mauga mũrathimwo mũno. Mwena wa Facebook ngona Ketuwanji akauga hallelujah amen. Akauga praise God Annie J and Theophilus Church. Ketuwanji tukamwona ũrĩngĩ akauga hallelujah. Akauga powerful Kigosho God bless you all and more grace. Lucy Deritu akauga hallelujah powerful Kigosho. Wycliffe Mushiri Maina akauga powerful Kigosho. Thank you. Charles Lwaga Ogato akauga from watching from Nyamira County while standing. Alright, Ngai wa moyo aririkane Nyamira naona amutuge maũndũ mega. Jane Gitau akauga hallelujah thank you so much. Lucy Deritu akauga Ngai he gũkirĩrĩria gwaku tondũ nĩ kwega. Okay, Mary Size akauga in. Thank you so much. Inyuĩ mwena wa Facebook na YouTube na inyuĩ mwe TV nĩ mũtikamake ihinda nĩ gĩgakinya ona inyuĩ tukona message iria mwenayo kwĩgiĩ kanitha ũrĩa ũkaga Theophilus Church Njatha-inĩ. Thank you so much. Rĩu nĩ kahinda ndĩmahe time makorwo makĩmũgeithia ona harĩa na gũtũma ngeithi kũrĩa mũciĩ. Karibu. Twanjie nawe. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa nĩ Wycliffe Mushiri. Nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na Ngai amũrathime na mwĩke mega. Amen. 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 Mwathani Ngai agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo John Mũturi wa Wangũi na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ nĩ niĩ ngwĩragĩra harĩa kanitha wa Theophilus Church Kagwe ũkoragwo. Kanitha wa Theophilus Church Kagwe ũkoragwo
thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Rari sub county, Nyandũma ward na itũra rĩa Kaguĩ. Umĩte Gĩthũngũri ugaga wĩigĩrwo stage ya Nyandũma, umĩte Kĩmende ugaga wĩigĩrwo stage ya Nyandũma. Ũguo mũikari wa Kambũrũ, mũikari wa Kamũcege, Kamahĩndu, mũikari wa Mũng'ere, mũikari wa Nyandũma, Komuthai, Gĩthioro, nĩ tũrakwarika thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Kaguĩ. Ũke tũcarie Ngai na Ngai nĩ tũkũmuona, ũke tũthaithe Ngai na Ngai nĩ egũtũigua. No nyende mũno kũgeithia andũ arĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra nao. Nyambe ngeithie Wanjirũ wa Matunde stage ya Kaguĩ, Ngirĩthi wa Ndũma, ngeithie Wambui wa Airtel, makĩria ngeithie mũtumia wakwa etagwo Wangũi a itũra rĩu rĩa Kaguĩ, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno. Makĩria ndereba Ndũng'ũ wa Gĩkaki Sacco, ndereba Gakũrũ na acio angĩ othe tũrutithanagia wĩra nao. Kuhĩrĩriai Mwathani nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Cariai njĩra ciake nake nĩekũmuonekanĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Susan Njeri kana wa Gathoni, athomaga na kanitha ũyũ wa Theophilus tũrĩ a Kaguĩ. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Njĩtagwo Lilian Wambui, ndĩ mwarimũ kũrĩa Kaguĩ Township. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njuge ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani na nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ũhoro ũyũ wa mũtharaba wonekaga wĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa maragĩa na hinya na marahonokio, na nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro, no nĩ hinya wa andũ arĩa marahonokio. Mwathani Ngai arokumio. Nĩ ngũgeithia andũ othe a Kaguĩ Township nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ matwĩroragĩra. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. God bless you so much. Amen. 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 Mwathani akumio. Amen. Jesu amwatũgĩre. Amen. Njĩtagwo Mĩrĩ Njeri kana nyina wa Rũigũ, mũtumia wa mũthuri ũmwe wĩtagwo Kabuco wa Rũigũ, arĩ kũrĩa Kaguĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Wow. Mwĩroreri wakwa, ndakũgeithia ngũririkani njĩtagwo Pastor Mũkuha, na o harĩa hothe ũrĩ geithĩka ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ũcoke ndakũ-invite mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa service itũ itũra rĩu watarĩrio rĩa Kaguĩ, twambagia ithaa 2 twakinya thaa 7 kana harĩa Ngai egũtũhotithia. Mũthenya wa gatatũ nĩ nyonagwo thĩinĩ wa wabici na tũtirĩhagia. Kuma hau haha ndũgamĩte gwĩtagwo Njatha-inĩ, na Njatha-inĩ nĩ ndĩrenda gũgwĩtĩra kĩũngano kĩa mweri wa 4 mweri 20 kinyagia tume mweri 23 rũcinĩ. Mwathani akumia o harĩa hothe ũrĩ na nĩ ũranjĩndorera na no wende gũgoka tũnyitanĩre nawe tondũ na ithuĩ twagĩkorwo gũkũ, wĩ mwĩtĩkĩrĩku gũtekũmakania umĩte kũ kana level yaku nĩ ĩrĩkũ. Thiũke tũmathe Ngai, tũmenye ũhoro wa Ngai, tũmenye Ngai arenda gũtũruta harĩa tũrĩ atũkinyie kũ. Koguo ĩ karibu mweri wa 4 mweri 20 kinyagi 23 Ngai akwĩhoka ũkatu na tũtirakũrĩhia. Maũndũ maku mothe nĩ mamenyerere, koguo we wĩra waku no kuoya tigiti kuma harĩa ũrĩ na gũka thĩinĩ wa Njatha-inĩ. Njatha-inĩ nĩho haha tũrĩ. Mwathani akumio. Amen. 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 Thank you so much, Pastor. Na no nyende gũkũhoya na gĩtĩo ũkorwo ũgĩtũhingira na ihoya. Amen. Kei tũcokie ngatho. Ngai mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka na watũhe ihinda rĩa mathaa merĩ. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nakĩo kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ gĩa kwĩhokeka. Thengio tondũ watũhe kiugo gĩaku. Ndathaithanĩrĩra kiugo gĩaku ngoro-inĩ cia andũ aku gatũrũme arĩa me kĩgongona-inĩ ona arĩa me nja wa bũrũri na arĩa maigua na TV gatũrũme.
itikira Ngai mwene hinya wothe gikore thiini wao nigetha makorumirire we mureithi mwega Jesu Kristo moro wa Ngai uria uri iguru muno. Leke hinya waku umahotanire maundu-ini mothe. Leke thayo waku umatuithanie maundu mothe maria mari ngoro-ini ciao. Ndakwihokera mwiroreri wako hwaina wa mnya umuthi na ndagutia ni undu wa gutuhe agutwirorera Ngai wa matu-ini. Aria othe twakorwo twi hamwe marathime Ngai na uturathimire bururi uyu wa Kenya kigongona kia matu-ini. Twarugamia huho ciothe cia mucukani iria ibangitwo cia uitangiki thakame. Ngai twakanja na twaregana nacio na to Ngai wi muthingu na wi mwihokeku. Ni ngwenda kwambarari management yothe ya Theophilus Gatorome ka matu-ini. Muthamaki ni ngwambararia bisofu ona no ngwambararia left led kioneki giki wekirire thiini wao. Ni tui mucukani ndakomaga akienda kumomora na gwika maundu matagireire. No to Ngai witu wi muoyo na wi wa kwihokeka. Gitira ndungata ciaku, gitira ndungata ciaku, gitira ndungata ciaku. Riumagariro riao na ihundukiro riao Ngai ungirotuika uteithio wao. We niwe kirigiro kiao na nowe hinya wao Gatorome. Thengio ni undu wa aria othe umehokeire, atungati na asirika othe. Ngai ndamaneana guoko-ini gwaku rwa mbara iria cingiarahuka ni undu wa kigongona giki. Ngai kuria utuite gigukinya reke gikinye. Ni thengio ona ni undu wa producer witu na cameraman na aria othe twakorwo tugiteithana nao muthenya wa umuthi. Ngai ungirwo marathima umeke maundu mathana ma utugi. Tugithie Ngai wa matu-ini tweiga guoko-ini gwaku kuria kwina hinya wa ugitiri norangeri muingi Gatorome. Thengio to wi mwihokeku, thengio to wi muiguatha. Twakwihokera maundu mothe na ni thiini no wa Kristo Jesu moro wa Ngai uria uri iguru muno twahoya ona twetikia. Amen, amen, amen. Kamwira turikitie ni nguriganirwo ni keyboardist witu onake tugeithie o haria hothe arugamite. Okay, agwetwo Ruben Kuria. Ruben riu etigirite kamera riu niora no hatiri na thina etagwo Ruben Kuria. Asante sana ni gukorwo keyboardist witu wa muthenya wa muthi. Ngai akurathime o hamwe na pro my camera person wa boy wa Deri na Jimmy Kiongo. Ngai wa moyo amurathime muno makiria ni gutukinyia haha turi. Asante sana nyuo mukora mugitorera mwena wa TV, mwena wa YouTube kana mwena wa Facebook. Ngai wa moyo aromuririkana na mutigwo na thayo.